Thĩinĩ wa demonstration farm. Hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi ceceni-inĩ ya ũrĩmi ya Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makĩria ma arĩmi 2000 nĩ magĩte na mweke wa gũthomithio njĩra cia kũrĩma mbembe. Na wa Kangai yothe na Kirinyaga. Mathomo maya rungu rwa mũbango wa masomo mashinani ũrĩa warugũrio nĩ ngavana Nwaigũrũ ũtanyĩte gũkinyĩra arĩmi matũũra-inĩ na kũmathomithia ũrĩa mangĩhota kuongerera magetha mao mĩgũnda-inĩ na njĩra ya kũhanda mbegũ cia mbembe cia maciaro ma igũrũ. Mathiĩ mateithania na arĩmi kũmahe indo cia inputs, fertilizer, ningĩ kũmateithia na soil testing nĩguo mũndũ ndagathiĩ gũtinda agĩka like gũtinda akĩrĩma akĩhandaga kĩndũ gĩtarakũra, tũgakorwo na soil testing ũkera andũ aya inyuĩ gũkũ mĩciri no ĩkũre, andũ a nyanya ũkamera rĩu rotate, nyanya rĩu nĩ ũkũrĩtie mũno rĩu amba ũkũrie kĩndũ ta waru kana kĩ. Agĩtongoria mathomo maya, Minista ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte arĩmi nĩ mataũkĩtwo nĩ njĩra cia gũcagũra mbegũ njega cia kũhanda iria igũkorwo na magetha maingĩ. Nĩ mbegũ ĩkũmateithia mũno nĩ ũndũ nĩ mbembe ĩrakũra wega na ĩrutĩtwo utafiti wega, nĩ ĩgũkũra Kirinyaga wega, nĩ ĩkũmahe product njega na beyond gũkũria mbembe ĩyo no manyitanithĩtio na andũ arĩa mekũgũra mbembe ĩyo maretwo Farmers Choice. Koguo ũguo nĩguo kaunti ĩreka, ĩgetha andũ mekũhota gũteithĩrĩria mũrĩmi kuona mbegũ njega na kũmanyitanithia na andũ arĩa mekũhota kũgũra mbegũ ĩyo wona makũria irio icio nĩgetha mũrĩmi witũ ahote gwĩteithĩrĩria na kuona baida nene ũrĩmi-inĩ wake. Ndagĩtarĩ Gachara augĩte nĩ marĩkĩtie gũtũma maabitha ũrĩmi matũũra-inĩ gũthomithia arĩmi njĩra cia ũrĩmi mwega na kũrehe kĩhonia kũrĩ mathĩna marĩa maramagũmĩra. Marĩkĩtie gĩthomo kĩa ũrĩmi, mekĩte degree cia ũrĩmi, diploma cia ũrĩmi, anake 147, o mwanake o sublocation ena officer wa ũrĩmi, tũrameta agripreneurs. Acio nĩo marahota gũtwarana na mũrĩmi nĩ ũndũ nĩ mathomeire ũrĩmi na o magĩtwaranaga na mũrĩmi makĩmuonagia kũrĩma, nao no mara receive mathomo mangĩ ma extension kuma kwĩ director witũ wa ngirigaca akĩnyitanĩra na officer arĩa angĩ aitũ. Mũtaaramu wa ũrĩmi Peter Kĩbũrĩ augĩte arĩmi mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mathomo marĩa mahetwo nĩ megũkorwo makĩongerera magetha mao. Mũrĩmi no acagũre mbegũ njega lakini akore zoni ĩrĩa arathiĩ kũhanda tio zoni ya mbegũ ĩyo. Ũguo tũramatarĩria nĩ tondũ arĩmi magwagĩra o kĩambĩrĩria tondũ tugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Ũguo mũrĩmi mbere mbere ataũkĩrwo mbegũ ya zoni yake nĩ ĩrĩkũ, variety ĩyo nĩ ĩrĩkũ, agĩthiĩ nduka-inĩ nĩ amenye atĩ nĩ variety ĩrĩkũ. Ũguo nĩguo mũrĩmi ndakae kũgwa thĩinĩ wa magetha make, no nginya ataũkĩrwo variety ya zoni yake. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makĩũria thirikari ya kaunti ĩthiĩ na mbere kwaria mathomo maya kaingĩ. Rekei ndĩmwĩre ngĩgĩa mbembe iria ndĩtonaga na ngĩbotaga gwĩkĩra mbembe ikũmbĩ niũ ndĩngĩrira ona njũragia atĩrĩ nĩkamatathiaga o ũguo matũre marutaga cingĩ. Na nĩ iraruta wĩra mwega mũno tondũ ceceni icio ciothe nĩcio ihotete gũtũmithia nginya arĩmi a itũra rĩrĩ na haswa a Kĩrĩnyaga kĩgima mahote gwĩteithia tondũ nĩ marahota gũkorwo na kĩndũ mĩhuko yao makahota kũmanage ciana ciao gũthomithia gũcihumba nguo na gwĩka maũndũ maingĩ ona cia kũrĩa no monaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.